Senator Mohamud. Thikũ 2 tu thutha wa kĩama kĩa Jubilee kwerekeria rũcamio kũrĩ amwe atongoria kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate, rĩu ndũgamano na njatũkano kĩama-inĩ gĩkĩ no irathiĩ na mbere kwĩyumĩria thutha wa gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria kĩama gĩkĩ kũmenereria mogarũrũku maya. Party must be guided by the law in its activities, even in discipline, even in calling parliamentary group. Gĩkundi kĩa Inua Mama na arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto matongoretio nĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome na mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa nĩ mokĩrĩire mogarũrũku maya gũkũ makiuga kĩama kĩa Jubilee gĩtinarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũmatabania. Mkutano umeitwa siku moja na mtu hakupata nafasi ya kuhudhuria, hilo haijawa ni kosa kubwa ambalo ni lazima mtu yule ambiwe, wewe tutakutoa kwa chama, wewe mwanamke, wewe toka kwa chama. Kind of intimidation will not support conducive environment in parliament. This is creating disunity and disregard of the rule of law can never be supported. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ magĩire kĩene marũa marĩa maratũmĩirwo senators atano a gũthukio na arĩa mang'athĩirie mũcemanio wa masenators ũrĩa wetanĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, makĩendwo matarĩrie kĩrĩa gĩatũmire matere mũcemanio ũyũ, kwaga ũguo matunyũkithio iturwa ciao. We are calling upon our party to immediately stop the threats to female members of parliament who have worked so hard in any event this particular time and during the vote seeking for Jubilee Party and other parties. Atongoria ya makiuga ĩno nĩ mĩkana ĩtarĩ na njĩra. Tunalili tuna tuna tunakemea kitendo hicho na tunasema kina mama wapewe nafasi kama viongozi wengine katika taifa letu. We stand with the women. We can never be intimidated. Wengi hawakuhudhuria mkutano State House, lakini wamama peke yao ndio wamelengwa. Nafasi ya Susan Kihika katika Senate ingeenda na ingepatiwa mwanamke wenzetu, sababu tuko na wanawake ambaye wanaweza tekeleza kazi katika bunge. We reject and condemn the manner in which our party secretary general has selectively issued letters to Jubilee women nominated senators who allegedly did not attend a parliamentary group meeting. Mĩario ya atongoria aya ĩkĩoneka gũthiĩ na mbere kwararamia mwatũka ũrĩa ũkoretwo ho thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na mũno makĩria gatagatĩ ka arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri na arĩa manyitaga mbaru mũnini wake William Ruto. You will not intimidate members of parliament with recall, because recall, unless through the party, even through the party, one is entitled to a legal process, judicial process, all the way to the Supreme Court. That will not happen. Tutiri acerere na gutire hindi tutangicokia nyumba itu raini, na njuge Jubilee na mutongoria witu ni tumwendete, President Uhuru wa Kenyatta. Nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege nĩ ũrĩtie arĩa manogetio nĩ kĩama kĩa Jubilee moe ibari ciao, kuona gũtirĩ mũndũ ũramathaitha maikare kĩama-inĩ gĩkĩ. Angĩkorwo we nĩ ũraigua harĩa ũrĩ ndũiganĩire rĩ, ona matingĩreteria kweherio iturwa-inĩ, nĩ kũ resign mangĩa resign mauge matikwenda iturwa icio, tondũ ũcio marakararia nowe wamaheire iturwa icio. Kũringana na amwe atongoria kĩama kĩa Jubilee, kweherio kwa mwama seneta ũtongoria-inĩ wa mbunge ĩno no kĩambĩrĩria tu, kuona kĩhato rĩu kĩerekeirio mbunge-inĩ nene ya bũrũri kũhata arĩa othe makoretwo makĩina rwĩmbo ngũrani na rũrĩa rũkoretwo rũgĩkũithio nĩ thirikari. Maya mothe marongoreirie ũteti wa mwaka wa 2022, ona gũtuĩka athiriti a hakuhĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri makoretwo makiuga makinya maya nĩ makũhoria kĩoneki gĩake gĩa gũkahũtaĩtanĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022.